sana. Mwathani agocwo. Tugithani oguo rĩera-inĩ. Niĩ njĩtagwo Samido na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Nĩ rũmwe. Ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku, nĩguo ndarwara ngamenya atĩ no ndĩhona, ningĩ ona riũa rĩngĩkara rĩrĩa rĩũru, tondũ nawe nĩtũĩ atĩ ndigathira, ndĩ mũrataguo ndĩna matĩ ndikahũka. Ndĩ haha kũrehe pole ciakwa kwĩ Mbũgua na bamĩrĩ yanyu, na ndĩrenda kia mbunge kũrĩa gwitũ Nyandarua Oljororok constituency. Thank you. Thank you tuthiĩte wega. Andũ acio nĩ mathiĩ wega. Niĩ ndĩmũrĩe tũtira maraiga one time na niĩ ndiramenya nĩ ũndũ ũcio marauga. Na niĩ ndiramenya. Ndĩraiga atĩrĩrĩ tondũ ndiramenya ũhoro ũcio, ndiĩ ndĩramenya ũrĩa kũrathiĩ. Niĩ ndĩ mwena-inĩ ũrĩa ũngĩ wa kiugo wa kuga tũthiaga igũrũ twĩna kuria. Mwathani arogocwo. Ithuĩ nĩguo tũraiga, ithuĩ tũrorete o matu-inĩ. Ndĩrenda kuga rĩu twĩ hau hangĩ. Senator na women rep mokanire. Senator na women rep. Andũ acieri no nguga na maroka mario eri. Ndĩraiga women rep na senator. Githĩ tiguo tũiga? Nĩgetha rĩu hau hangĩ tũthiĩ kinya president tũrĩkĩtie. Mwena wa Kĩgongona na kanitha wothe wa Macakaya arĩa mokĩte kumbariza kũrĩ my brother John Mbũgua, ndoka kũrehe pore nĩ tondũ wa maitũ itu nĩ athiĩte mũkaga na no kũtũthiaga ithuothe kũu gũtagaga ime, ndoka gũkũmĩrĩria ngwĩre ũmenyage hĩndĩ ĩrĩa watigwo nĩ mamu ũnyitĩrĩre baba, na hĩndĩ ĩrĩa othe ũkorwo ũkiumagara ũkamenyaga wĩna arata na kũrĩa nĩ twĩcemanagia tũkaria tũkomanĩrĩria na tũgoka tũkang'etia mũthee na tũkarehe ngoima tũgakena tũrĩ hamwe. Wa mũico biũ oguo maitũ ahurũka tũhoya mũrimũ ũcio onaguo ũrohurũkĩra hau, gũtikagĩe mũndũ wa bamĩrĩ kana arĩa othe mokire makagĩa mũrimũ ta ũyũ. Na nĩ ũndũ ũguo ndamwendithĩria Ngai wa muoyo amũrathime. Ndĩrarũgama gĩtĩ gĩa senator wa kaunti ya gũkũ Kiambu, witũ nĩ haha Gatundu South, ũguo mũrenda njuge ndikuga. Mwathani agocwo rĩngĩ, mwena wa Kĩgongona, the clergy na aikari a itũra rĩrĩ, Mwathani agocwo rĩngĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Mũmbi wa Gatheca, Gen Z kuma gũkũ kaunti ya Kiambu, na mwaka wa 2027 ngakorwo ngĩhũranĩra gĩturwa kĩa mama kaunti. Nĩ mũrenda mama kaunti kairĩtu? Nĩ mũrenda kũrũgamĩrwo nĩ kairĩtu miji? Aciari inyuĩ mũthomithĩtie na nĩ mũrona ndĩna mayũ ma wĩra, nyama no ciage kũihũra mũkuha, no hakiri na wĩra wĩ moko. Githĩ tiguo? Koguo mũkanyitĩrĩra na kura cianyu. Rĩtwa nĩ Mũmbi wa Gatheca na kĩama nĩ DCP. Ngai wa muoyo mũrathime. Nũngaria tanaria ndĩrenda kairĩtu karĩa goke. Nũngaria akĩaria kairĩtu karĩa getirwo nĩ pastor goke haha. Mwathani agocwo. Tũgeithanie ũguo korwo mũrathime na guoko. Bwana asifiwe. Kũu thutha Bwana asifiwe. My Lord Bishop, clergy, and all protocols observed. Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Macino Ngari na ndĩ mũhonoku na ndutaga wĩra ũrĩa ndutaga ndĩ mũhonoku, na njũkĩte mũciĩ ũyũ kũrehera birambi ciakwa. Nĩ ndarĩ gũkũ Sunday ngĩkora Bishop mwarĩkia gĩthomo, ndaumĩte mũrĩmo ũrĩa kũrĩa kwĩ mwanake ũrĩa ũregerire ngero na aragera bamĩrĩ ngero, nĩ tondũ tũtirĩ twacemania na Mbũgua. Katiguo Mbũgua, no nĩ nyendete wĩini waku na ndanaigua ngaigua Ngai ambararia mwanake ũyũ, na nĩ wega kũnyitagĩrĩra iheo tũtekũhũra, tondũ nĩ mwaigua wĩra ũrĩa Mbũgua arekaga atĩa. Nĩ ũrarĩ breadwinner wa mũciĩ ũyũ, na nĩ twokire tũkĩgĩa time nao na baba na sister ciake na indo itũra rĩ na tũkĩarangia. Ona ndakora gĩthomo gĩthirĩte ndaikarire gũkũ ngĩnyua cai, ona capa ndarĩire gũkũ. Na niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũngĩona mwana wĩinĩire nginya mũciari nĩ amwendete, Mbũgua ũhana tani. Niĩ na ndirĩ sister no nĩ ndĩ brothers,
na no niĩ mũciĩ witũ wĩ thĩ mũno, na no niĩ Ngai onire atia ona korwo ndikinyĩte harĩa horĩ Ngai to akĩnjiguĩrĩire tha, na niĩ ngũhoya Ngai akwambararie makĩria nĩguo hote kũrora baba wanyu. Gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta mũciari, na gũtirĩ kĩndũ wagĩrĩire kũrora mũno ta mũciari. Mamu wanyu ararĩ mũtumia wa wĩtĩkio, tondũ atĩ arahutagia nyũmba yaku akauga agathiĩ warĩkia na wĩna bamĩrĩ, na warĩkia wĩ mwambararie, arĩkia rũgendo wĩ mwambararie. Ngai amũrathime, mũgĩe na thayũ. Gũkũ nĩ twĩna rũgano tũreka mĩtahato ĩmwe tiũĩ kũndũ mũtumia akuire, ciana ikoretwo irarĩ njera, kwoguo tũmenyerere mũno ũguo twerwo mũhunjia ũmwe waria haha awa ũmenyerere mũno thayũ ũrĩa mũtũrĩte na ciana ciaku na mũciĩ waku. Kũngĩgakinya Ngai angĩkenda mĩbango ĩngĩ akarehe kũndũ gũtangĩgĩa kĩ haro, no nĩwe kwenda gwĩthurĩra hau hangĩ njokie ngatho tondũ nĩ ndarũgamĩte na mbere ya kũrũgama ndarĩ MCA, twakoragwo na gĩtau wa Kagwe mbunge ya Kiambu, na nĩ ndathire ngĩrũgama gĩtĩ kĩa women rep na mũkĩhe kura ciarĩ nyingĩ mũno. Kuma ngoro yakwa gĩtina, Ngai aromũrathima, na ngĩũka namba 2 yarĩ strong, kana tiguo? Rĩu kuma hau nĩ ngĩthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa ndutaga. Nĩ ndutaga wĩra mwega, thiĩ na mbere. Nĩ mwendete kameme, nĩ mũrakahoera, nĩ mũraigua tũrahũrwo mbara. Ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na kwĩra andũ ũhoro wa kũrĩa gũtarĩ kwega tũkauga tikwe, tũkauga ciana itige kũragwo, Ebola tũtikwenda, kana tiu kana mũrenda Ebola. Tũcoke tuge nĩ tũrona tũkĩamũkwo ta rũrĩrĩ rwitũ, na nĩ ithuĩ tũkũrũgamĩrĩra kĩ rũrĩrĩ rwitũ. Ta rĩu seneta witũ Karũngo ndarĩ kũndũ gũkũ Ero Karau, nĩkuo mena metho tũgĩetha gĩtĩ gĩakĩ kĩa Ero Karau nĩguo tũrũgamĩrĩre rũrĩrĩ rwitũ. Tũraiguire mũndũ wa Mombatha akiuga atĩ twagĩrĩire kwaicorĩtwo gũtiganĩrio. Rekei tũrũgame na rũrĩrĩ rwitũ. Thengio aini aitũ a Waithaka wa Jane, a Samido, a Abicius, aini arĩa othe mũrarũgama na kĩ, aini aitũ mũthi na mbere, mũhetwo kanua kau mũrũgame na kĩ, na twĩ Gĩkũyũ na tũgũtũra twĩ kĩ. Hau hangĩ ngũthiaga na mũthuri wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua, ũrĩa wabutirwo atĩ nĩ arĩrĩria gĩko marigiti ndĩkahe gũthario na ke Bishop reke njũria andũ atĩrĩ nĩ mekũhe ngeithi cia Rigathĩ wa Gachagua. Ngeithi cia Rigathĩ wa Gachagua tondũ no tũreria ndemwe na akinyĩre o hau athiĩ na mbere na kwarĩrĩria rũrĩrĩ. Rĩu rĩ ndĩkĩrĩ DCP na nĩ ndarĩ mwana wa mbere wa Mũnyoro, nĩ mũkahe kura, nĩ mũkũhe hinya wa kũruta wĩra ũcio ndutaga. Niĩ ndiũĩ nginya pastor tũtirĩ twacemania na nĩ ahe kairĩtu, na rĩu kairĩtu nĩ wona mami wenda gũikaraga gwakwa tũgũthiĩ nawe na thengiũ nĩ wĩra ũcio ũrarutaga. Tũkũmũhe course ya caregiver, katiguo engineer MCA, tũkahe course ya caregiver tondũ gatiarwo nĩ kararoraga mamu wega, na no mũkona ũrĩa Ngai egũgeka. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Thengiũ. Harĩa ndahĩtia pole sana. Nĩ andindĩka no nĩ ndagĩtindĩkĩka na ndagĩtĩkĩra. Ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩ he mũndũ ũrenda gĩtĩ kĩa gavana.